Hello, Mr. Geoffrey. Kweru watia. Hello. Da kuhurira day life dedo da ikaigire ciaku. We busy. No, da ikaigire please. Da kuhurira haha day life na day na Ndegenye. Ndironire maundu maingi muno maria marathiaga around. Na niye twanateithania nawe. Na tiri mwe. Na no tuguteithania. Ndiraiguire maundu maingi muno. Na ndona ni wega nguhurire thimu to ni njaritie na Ndegenye muno. Hembuge wa kuria nyeri uraugire thutha wake gutua itua ri. Nerekire kindu gitagwo soul searching. Nikuita kamushamanio. Nona Ndegenye ni areitire kamushamanio na nitwaritie nake muno ona twi haha ni araigwa ria ndirauga. Narajira mamwe mama undu maria mothe aririe matiare mama na matiare matiarongore irio we. Uhoro ria wothe andikire muthenya ucio ri. Uria wari wa mano ati hena muhiki we na ihu. Na niguo ndiramwira ona ithu tungihira na mahutu tiugaga. No ndeto ici ingi ciothe nikwendaga tondu ni uyu mwanake uyu ni wakwa na ndimuonagia wira. Na ndimuteithagia nigetha tuteithanie. Na ndiramenyire onawe tondu ndiraririe nginya na family yaku. And it is much unfortunate tondu nginya ciana ciaku ciri social media. Na ni maundu maingi ndirakeiguire. No ni gwendaga on behalf ya Ndegenye gukwira we are very sorry. Na maundu macio mothe mathire. Na ni gwenda urekere mwanake uyu. Umurekere piu tondu e haha na ni araigua. Na ni gwenda onake akuhoe muhera. Nigetha ona na kambuni iria ciothe cimuhete wira onacio cimurekere. Nigetha gutikanagie ati rucio hena mundu ugakinya ati ni athii guthukia wira ni tondu wa maundu macio. Koguo nie mwena wakwa I'm very sorry. Na mundu ni akuaga murigo wa murata wake. Hindi iria Ndegenye atrendaga ni ndahuragirwo thimu ni andu aingi muno. Na ni ndarutire wira munene muno nigetha ndigirire e sawa. Ogwo ni ngwenda gukwira me I'm very sorry. Ni njui we mundu wina itio ciake. Ni njui ni uteithitie andu aingi. No nie handu-ini hakwa na handu-ini ha Ndegenye ngwenda gukuhoya umurekere. Uthie na mbere na kuruta wira wa Ngai uria urutaga. Uthie na mbere na guteithia andu aria urahotaga guteithia. Ciana iria uthomithagia uthomithie. Na Ngai witu ni agukurathima. Gucoka mathiko-ini. Tondu macio nimo magitukuragia. Na uria kuragwo uhoro wa kurekanira. Tondu ona nie ndurite ni kurekerwo ni andu aria angi. Na nie ndiri uhoro ucio waumire ri. Sure. Wow, thank you. Murekere biyo na duka na horo sio duka na ukue.
ona ndi wathire ro haha oha aguri no na ndikwenda ugacokia uhoro ucio kanua hindi ngi and I'm very sorry I'm very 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 sorry you have been trolled ni dana gerera ruo rwa gutrolwo I know what it means yeah leto ali akunire thukitio no ni ngwenda gukwira I'm very sorry no ni ngwenda na ndegenya kwariria ndagikoro imwe na hello hello emwega ndemwa ngati ngi eh yo na karangui na tukinyita no no kinjira ni wenda tutaithia ndugu tukinyita na wathire wenda gukinyira andu ingi ndi ndiko ogo nani igezi iri ati no no joke ndiye na kiuruta giki ogo ni muthenya ucio ndabire handu ngithie ngika andu gabaa itarite ngikiandika ndeto iria ciothe ndandikire ogo to ni njui muthuri uhetwo gitio nginya kou nja wa bururi-iri na kuku kenya ri riu nii ndakuhoya undekere na nii ndikanyua ringi na gucoka kanitha maundu macio mothe karanguanye na macio wauga ri nii ndikurekeire thiini wa mwathani na tugu ona nitwa dige mwegi ari ngogoro kena aiyo tugu ona nita ne je naga hoya Ndigacokera rĩngĩ mũrekere biũ oguo uga ndagacokera nĩmũrekere ũhoro ũcio ndũkae ũigua hĩndĩ ĩngĩ na and I'm very sorry once again I'm sorry nĩkwenda gwatĩrĩrĩ mũndũ nĩendiraga menje matarĩ make sure na onake nĩ erirarĩ ndĩkaga tũtia ĩtuĩka tũmakĩrekei nĩguo nĩguo pole sana niĩ nĩndakena mũno Joyfrey reke ngũrekererie ũcoke wĩra na nĩngwenda warĩrie andũ arĩa maratwĩrorera haha ona ũrekere andũ arĩa marakũrumĩte tondũ ona gũkũ no ũrarumĩtwo mũno rĩu ndũkĩmarĩrie haha no ũkĩmere magĩtigane nawe rĩu please ũtungata ũyũ waku wambĩrĩirie rĩ kayai mĩaka mĩingĩ tũtige gũkinya hau na nĩ ndĩrakũria rĩu ndanjĩrĩirie rĩrĩ Oh wow. Na andũ no mage gwĩtĩkia. Thaici wĩna ciana cigana cukuru iria ũrateithia? Nĩ mũingĩ na akũigana. Oh wow. Nĩkĩo andũ no mage gwĩtĩkia. Nĩ tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo no mage gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa marora mĩaka yakwa na mĩaka ĩyo twendi. Magakĩrigwo atĩ mũndũ ũyũ akĩanjĩtie agĩciarirwo akĩanjĩtie gũthũkũma. Nĩngwenda gũcokia kĩũria kĩu tondũ andũ aingĩ nĩ manjũrĩtie mũno niĩ rĩ ndathomeire gũkũ Amerika rĩu ona cukuru rĩ ndĩ cukuru rĩ nĩ ndarutaga tũwĩra twa hwainĩ kendi rĩu na ndĩ cukuru no niĩ no ndĩrathomithia ciana ithĩ Kenya
Namaigirana. Sure. No nare ure. Hemariko turendagia ira na njoki wa mburu. No rajira ona mariko macio ni ukugurira ando 10 aria makwenda guthii kwambereria biashara. Uhoro ucio uri onaguo kana ni urateire. Ni uhoro ucio ndi naguo. And I have committed myself for 10 of them. Ando 10. Ando 10 aria marenda kwambereria wira wa mushikaki. Wa gucina nyama. Isio ni ngiri magana meri. Isio ni ngiri magana meri, which I have committed myself to it. Ndegi ugai ya kurathime. Koguo, ngwenda tu wee uthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ. Na, oh, once again, I'm very sorry. Ni ndikwenda maũndũ macio, ndikwenda mũgĩe ũthũ na Ndegenye, ngwenda mũrute wĩra ũrĩa mũrutaga. Na Ngai witũ arokũrathima mũno. Thank you. Amen. Thank you. Rekera andu othe nigetha muturire uthie na mbere. And once again, I'm very sorry. Na gaibitoro kurathima. Asante sana. Thank you.